Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ni ndakunyita ugeni thini wa tabarira yaku wendete muno ya mumbire wa mwanya. Karibu sana. Ritwa riakwa njitagwo Councillor Jane Wasege na ni ngoragwo nawe o muthenya wa Saturday tugikurehera rugano rwa andu matiganite mombitwo na mumbire wa mwanya. Tukathoma rugano, tukaigwa rugano rwao nigetha tukahota guthoma maundu maingi ona kumenya uria andu acio mangiteithika mitwarire-ini. Kugo ngakunyita ugeni ndugathie uri mitambo na kwena namba cirathi on your screen, no utwandikire, no uhure thimu ona ungenda kumenya kiuria o giothe kana we urenda kuonjorithia na Murata wa Ngai TV, ungienda kumenya o undu o wothe no utuhurire thimu kana utwandikire SMS. Also twi social media-ini, twi YouTube Bishop John Githire, twi Facebook Murata wa Ngai TV na Theophilus TV / Church, TikTok Murata wa Ngai TV. Kuguothe twandikire uria kiuria giaku ona kana utuhe comment yaku na like, ushare no subscribe. Karibu sana. Mugeni wakwa? Yes. Patrick. How are you? I'm very fine. Ndirenda ugeithie eroreri. Okay. No mere maritwa maku na kuria umete. Eroreri aitu aria muratwirorera muthenya wa umuthi ndamugeithia muno na nie njitagwo Patrick Baoni. Patrick Baoni. Ya kogo njiarĩirwo Naikuru. Ngarererwo Naikuru. Rĩu ndokire Nairobi 2009. Oh. Hayo we wa Naikuru? Naikuru mwena ũrĩkũ? Gwĩtagwo Sagaitimu. Sagaitimu? Kau ndire ndakuigua no. Nĩ Turi. Turi? One. Oh, okay. Ndikuria muno Turi Sagaitimu. One. Marĩtwa mangĩ nĩ mega. Okay. Aciari aku? Aciari akwa tuokire nao Nairobi. No right now njikaraga na my mom. Uikara na your mom? One. Mũrigana? Mũciarĩtwo mũrigana? Tuciarĩtwo twĩ ciana mũgwanja. Niĩ ndĩ wa mbere. We nĩwe first born? Okay. Watura uikarĩte Naikuru? Koguo wokire Nairobi 2009? Haya, ngwenda kuuria atiriri Patrick. Okay, itanathie muno wiga Patrick. Niki gatuma wiga Patrick kana ndi riwe menyerete na Gikuyu Patrick? Gikuyu ni Patrick no ya Githungu ni Patrick. Ho ni unjitikirie huthire Patrick. Okay. Ni Patrick ni ngugwa ikiria hatire thina. Okay. Uciarirwo Naikuru? No karerwo Naikuru? Ta tuhe rugano rwaku rwa Naikuru kana waciarirwo ugithie cukuru? Ndenda rutu igwe rugano rwaku. Okay. Niĩ ndagĩciarirwo kũu Naikuru. Ndarerwo ndakinya mĩaka ya gũthiĩ cukuru rĩ, nĩho twariareizire ndĩna thĩna wa maitho. Koguo ngĩamba ngĩthiĩ ngĩkwo operation na nĩho ritho rĩakwa rĩmwe rĩorĩire rĩu biũ, ngĩgĩtigwo na rĩmwe. Wĩna mĩaka igana? Ndio tuge ndarĩ na ta mĩaka ya 5 ũguo. Okay. So ngĩgĩthiĩ thibitarĩ ndekwo operation. Ndacoka mũciĩ rĩ, ngĩingĩra natharĩ. Rĩu hau nĩho mwarimũ wakwa anjĩtire tondũ ndirahota kuona blackboard rĩ, nĩarĩ nyandĩkagĩra ibuku-inĩ. Koguo ngĩthoma ũguo ngĩandĩkagĩrwo ibuku-inĩ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mĩaka yakinyire ya gũthiĩ class 1, mwarimũ wa class 1 akiuga ndangĩhota kwenderea naniĩ tondũ ndangĩnyandĩkĩra ibuku-inĩ. Okay. Koguo kwambindire ndige gũthiĩ cukuru. Rĩu makiuga ndwarwo cukuru cia andũ arĩa matarona. Na tondũ aciari akwa matiarĩ na ũhoti, koguo ndiathire. Okay. Ngĩikara mũciĩ. Ũgĩikara mũciĩ kũu Naikuru? Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrona ritho rĩrĩ operation rĩagĩra? Rĩu rĩekwo operation rĩtinagĩra no ndĩrona na rĩmwe no ti kũnene. Short sighted? Okay. Na ũyũ wa natharĩ nĩ akwandĩkĩra? Nĩ wakinya nĩ wathiĩ wanu? Wa wanu nĩ iga ũtige ndekũhota gũkwandĩkĩra? Koguo thiĩ cukuru ya blind?
ni aciari nĩ magohoti maremwo ona ngamati toko na matio ikuria cukuru cia ona matio by the way tondu maundu ta macio no nginya korwo na ugiriru kana ukorwo wi mundu ui kugo na matio ikuria school of blind na hindi we niwe first born kugo no ikara mucii ndaikara mucii so aria manyumite thutha ona no magithia na mathomo mao na mbere koguo nie ndagikara mucii ngatigirwo turia tunini tutathiite cukuru riu ngagikara ona o uguo ukateithĩrĩria mamu wanyu kurera mamu wanyu agathi wira ni mukuhanĩrĩirie to mwina ciana mũgwanja ni tukuhanĩrĩirie no ti muno tutiganĩte na miaka ĩrĩ inyuothe ĩrĩ ni mugikuhanĩrĩirie ni mukuhanĩrĩirie ona ithuĩ twatiganĩte na ĩrĩ kuguo nikio rĩu ngĩkwĩra nĩ mukuhanĩrĩirie ndiramenya ona ithuĩ twatiganĩte nayo ĩrĩ muka muthiĩte ũũ uthiĩte kaũndũ keho we ndienda kuga ndũremi but nĩ kĩrathimo no makoragwo mukuhanĩrĩirie kuguo gatithĩrĩria mamu wanyu kurera kuguo we cukuru ndaingĩrire rĩu niĩ ndinaingĩra cukuru ndaikara mucii ona ndariganĩrwo kana andũ nĩ mathiaga cukuru na ndaiganĩrwo ũguo kuguo rĩu ũguo we nĩguo ũĩ maica macio rĩu ndagĩikara mucii nĩ hakinyire harĩa rĩu ngũthi kũgimara tondũ nĩ nenehire biũ na wĩ mucii no kũrĩa na mũndũ akĩrĩa nĩ ũkĩneneha ndũrĩ na stress cia homework rĩu ngĩgĩkinya ha gũthi kũgimara rĩu twĩ 209 nĩ twakinya 209 so hau nĩho maitho makwa rĩu mothe morire biũ rĩu ngĩkorwo nduma-inĩ nene hau nĩho ndathire kwa my uncle o kũu Moro kũu nĩkuo ndagimarĩra ndahona rĩu gatirĩrĩ mwana ũyũ witũ rĩ tũtingĩmũreka aikare ũguo reke tũmwethere kothi at least one kaũndũ angĩka rĩu 209 ndathire Machakos Technical for the Blind rĩu nĩ andwara kũu nĩ andĩhĩra ngĩthiĩ ngĩka tannery and leather work ucio nĩ maũndũ ma gũtuma iratũ gwĩka repair gũtuma iratũ njerũ gũthondeka ngothi maũndũ ta mau so ndathoma 209 2010 na 2011 before ndĩkĩtie rĩ ndiĩ kana nĩ kũremererwo maremereirwo kũndĩhĩra fees kana nĩkĩ we ngĩikara tamu igĩrĩ ningĩ mucii no rĩu ndĩ gũkũ Nairobi rĩu ndĩraikara Nairobi ukire ta Nairobi na tũtigire wĩ Nakuru na wĩ Moro rĩu nĩ 209 rĩu ndakũhe kisa ndagimara na ndathiĩ Machakos Technical for the Blind nĩ ndathoma 209 2010 na 2011 no rĩu 2011 ĩgĩũka kũrekerera rĩ anga nĩ maremereirwo so ngĩikara mucii tamu ta igĩrĩ na tondũ ndĩ mũndũ wendete Ngai koguo no ndathiaga kanitha rĩu gũkũ Nairobi hau nĩho ndoneire mũndũ ũngĩndeithia akĩnjĩra ndona wĩ mwanake wĩna kĩo karĩ kĩ ũtarathiĩ cukuru ngĩkĩmwĩra niĩ nĩ school fees njagĩte akĩnjĩra ĩrĩa ĩtigarĩte rĩ nĩ ngũgũteithĩrĩria ngĩcoka kothi-inĩ yakwa ngĩrĩkĩrĩria rĩu kũu Machakos hĩndĩ ĩyo Machakos ũraikara na ũ ndĩraikara na kwa my aunt ya o gũkũ Nairobi ũkauma ũgũthiĩ Machakos o mũthenya boarding ndĩ yarĩ boarding rĩu ndoka cukuru cia hingo ndokaga gũkũ Nairobi so rĩu twĩ 2012 rĩu nĩguo ndarĩkĩrĩirie kothi rĩu ndarĩkĩrĩria rĩ mũndũ ũcio no angatũmĩtwo nĩ Ngai akĩnjũria rĩu nĩ warĩki kothi no wende gũthiĩ high school ngĩmwĩra niĩ rĩ ona primary rĩ ndirĩ ndagĩthiĩ koguo tiga hayo ona primary ndirĩ ndaingĩra ona primary rĩ gũtirĩ itathekaga reke tũtheke ndirĩ ndathiĩ so akĩnjũria na no wende ngĩmwĩra niĩ ona ndũire ndĩrirĩirie no mũndũ itarĩ ndona angĩndeithia
so agĩetha cukuru na ndanjĩre cukuru nĩyoneka kũrĩa Gĩthumo ĩtagwo Kibos rĩu akĩnjĩra rĩu 2013 akĩnjĩra ndona cukuru ĩ Gĩthumo nĩ ũgũthiĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo na mĩaka igana? Anga ndarĩ na 17 we. Okay. So ngĩtĩkĩra gũthiĩ ngĩnjũria na rĩu tondũ wĩ mũnene ũũ rĩ na twana tharĩ na twa wana ũrĩa tũigana rĩ ndũgũconoka. Ngĩmwĩra aca niĩ ndĩna bata na gĩthomo. Ko kwambia natharĩ rĩu nĩ ona natharĩ kũrĩa ndagĩthomete ona rĩu ndariganĩirwo. By the way rĩu nĩ kwambia. Okay. So ngĩkĩambĩrĩria ĩyo 2013 ngĩingĩra class 1 ndiathire rĩu natharĩ tondũ ona arimũ nĩmakĩonire mũndũ ũyũ rĩ gũthiĩ natharĩ nayo rĩ mareke tũtheke tondũ atĩ gũthiĩ natharĩ ona nĩmona haha nĩmona aca. Rĩu ngĩthiĩ class 1 ngĩthoma tamu ĩmwe ngĩcamania na mwarimũ waritaĩte kũu no agacoka akĩni advice etagwo Mary. Madam Mary Mungu akubariki. Urige advice Patrick akĩnjĩra rĩu rĩ Patrick wĩ mũnene ndũgũthoma class 1 o ũguo nĩngũgũteithĩrĩria ũmenye gũthoma braille na ihenya nĩgetha magũikie mbere hanini. Okay. So niĩ ngĩgĩthoma rĩu ngĩikara kwa braille rĩu ndatigana ningĩ na class 1 rĩu nĩ gũikara braille rĩu ndirathoma ũndũ ũngĩ nĩ braille tondũ braille maũndũ maingĩ gũthoma na moko kwĩ maũndũ maingĩ rĩu ngĩnyita kũu agĩbundithia wega biũ na ngĩnyita. Okay, he ũndũ ngwamba kũrũgamia hanini ngũri. Cukuru ĩno wacoka Gĩthumo rĩ nĩ School of Blind? Rĩu nĩ blind. Okay. Nĩ blind school. Okay. Thank you for that. Yeah. So rĩu ngĩthoma braille ngĩkorwo na ndĩranyita we. Warĩ na bata. Warĩ mũbataru. Kuguo nĩ gũthoma kanyita. Ngai nĩ mwega ndangĩrekorege kũnyita. One. Rĩu ndauma braille rĩu ndarũgithio ningĩ ngĩthiĩ class 3 class 2 tũtiĩrĩgaine. Class 2 ũkĩmĩonera kũrĩa ũgĩthiĩ 3. One. Okay, igua. Rĩu ngĩkena. Ũrũgĩte korogio. Ngĩona rĩu nĩ thire. Nĩthire biũ. Kũrĩkia rĩu 3. One. Nĩ mba. So rĩu hau nĩho ndanyitĩire rĩu cukuru biũ ngĩkorwo rĩu ndirĩ na maũndũ mangĩ ndĩreka no cukuru. Rĩu nĩ cukuru. Okay. Rĩu ndakĩambirie rĩu wega class 3 rĩu nginya ndĩrarĩkirie last year form 4. Wow. Ũrarĩkirie last year? Wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo mĩega? Wow. Kinya nĩ ndaga ciugo. Ũrabu nĩ ũrahĩtũkire? Rĩu Ngai nĩ andeithirie. Reke njuge nĩ andeithirie tondũ tio ndendaga best than ĩyo no maũndũ mothe mekaga nĩ ũndũ wa Ngai. Ngĩgĩa C plane. Wow, nĩ wageririe? Koguo rĩu ngĩetereire Ngai andeithie nyone kana nĩ ngũgĩthiĩ rĩu na mbere higher education. Nĩ ũgũthiĩ na mbere ona nĩ Ngai ũgũgũkinyithia na Ngai ũrĩa ũkinyithirie hau rĩ no ũgũkinyithia tondũ Ngai etha. We nĩ weraga atĩ nĩ ũgathoma? Mũthenya ũmwe ndieraga ũguo. No weraga atĩ nĩ ũkaingĩra primary na ũrũgio tu ũthiĩte. Ĩni maũndũ ma Ngai, God works in mysterious ways. Atĩ Ngai abangĩte mũtũrĩre waku, mĩtũrĩre itũ ĩkoragwo moko-inĩ make. Koguo rĩmwe tuonaga ta gũtarĩ njĩra kumbe we na njĩra. Ona higher education nĩ ũgũthiĩ. He andũ ndĩrenda tũcoke thutha tondũ nĩ tũrũgire no wega tũrũge no nĩ tondũ wa mwĩroreri ũrĩa ũroria atĩrĩrĩ nĩ weka operation ritho rĩmwe rĩrĩ rĩngĩ rĩatuĩka rĩa kuona na wateithĩrĩria mamu wanyu maũndũ nĩ wagimara watwĩra wagimara maitho mora. Ndĩrenda ũtũhe karũgano kau ũrĩa wambire rĩu kũmenya nĩ mora biũ ndirona nĩ after kũgimara kana nĩ hĩndĩ ya kũgimara kana gwathire atĩa? Rĩu
ngigimara bado ndarĩ o sawa no ndonaga hanini no rĩu nĩ reduce few then inaenda ikireduce few rĩu ona mũndũ ndingĩmũmenye hakuhĩ nani rĩu ndĩratũmĩra thauti oka hakuhĩ nani ndĩrona ũyũ nĩ mũndũ no ndingĩmũmenya thura. Okay. So rĩrĩa ndajoinire Machakos for the Blind ngĩkora rĩu arĩa mazindĩrwo biũ matirona biũ koguo we warĩ na nĩwona gaceneni nĩ ndĩrona njĩra. Okay. Na tondũ kũu tarĩu ta nyũmba tondũ mahakĩte rangi wa white koguo rĩu ndirĩ na thĩna kũu ndĩrona nĩwaretwara rĩu ona acio arĩa matarona biũ rĩ angĩ ndĩramanyita guoko rĩu nĩwe ũrateithia ta my best friend etagwo Njoki nĩ ndamũnyitaga guoko mũno. So Njoki ako itũra rĩrĩkũ? Embu. Nyagithĩke Embu mũrata wa Ngai nĩ tũkinyaga Embu tũthiĩte Kenya yothe. Okay. Koguo Embu rĩ ũthiĩ ũmwĩre merorere ĩni na nĩnjũĩ nĩ maratuona andũ a Embu mũgeithĩke mũno. So ona Machakos mũrata wa Ngai ĩkuo. Rĩu ndakinyitaga acio matarona moko ngamatwara rĩngĩ gũtaha maĩ. Rĩu tũrĩ o kũu cukuru rĩu mathirire biũ. Nĩguo gaceneni gathire. Rĩu nĩ gathira biũ. Rĩu gĩkorwo mũteithania rĩ nĩ arabatara ũteithio. Arabatara ũteithio. No rĩu ndĩkũu ndiagĩkuire ngoro mũno tondũ rĩu nona ngiri na andũ arĩa mahana koguo nĩ makĩnyũmĩrĩirie iti ũratũnyita moko ona ithuĩ tũndĩrakona tũrĩ o kuo ona we ndũkamake. So ndiagĩkuire ngoro mũno no ndacoka mũciĩ rĩ andũ aitũ manyona my aunts na rĩu aciari akwa makarĩra mũno. Rĩu nani ngagĩkorwo na kĩeha tondũ rĩu nona ũkĩrĩrĩrwo na ti atĩ nĩ kunĩka unĩkire ngagĩkorwo na kĩeha mũno no ndeheire ngoro ĩyo ya gũthiĩ na mbere tondũ matiandekereirie. Matiakũrekereirie? Niĩ wĩ fani nĩ makwĩraga wĩ fani? Matinjĩraga wĩ fani nĩ ũtũmaga tondũ rĩu ũraria rũgano rwĩna kĩeha na nĩ ũratũma theke tondũ nginya rĩu ũrarĩrĩra ta unĩkĩte na ndunĩkĩte ndiunĩkĩte no rĩu maririre rĩu ngakĩigua na niĩ ta hena ũndũ ũra happen onokorwo ndirawona tondũ nona cukuru nyumire ndĩ sawa na arĩa angĩ mekũnjĩrĩte ndĩrĩ o sawa rĩu andĩki mararĩra. Yeah. Okay. How was balance life kũrĩa cukuru moĩ wĩ sawa tondũ nĩ ũrateithanagia na nĩ ũrateithĩrĩrio na nĩ wambere gũikarania na andũ aingĩ mena kĩrĩa situation ĩrĩa wĩ nayo na nĩ woka rĩu gũkũ mũciĩ nĩ wakora andũ reke njuge nĩ sympathy ngiri sympathy nĩ marakũiguĩra tha angĩ tarĩngĩ na marenda gwĩkĩra maũndũ mothe. How did you balance? Rĩu tondũ kũrĩa cukuru nĩ twagĩthomaga ta twathomithagio ũrĩa ũngĩikara independent ũtegũtegemea mũndũ. So ndameraga tũmaũndũ tũngĩ ta rĩu okorwo nĩ gũthiĩ bafu tũ hau mũtikũnguĩra maĩ ngagĩkuĩra niĩ. Niona thaa ici my mom nĩ anjĩraga hũre nguo ngamwĩra aca ndiĩtĩkĩraga tondũ nderirwo wora maitho ti kuuga atĩ kila kĩndũ nĩ gĩathira ũguo. So nĩ ndakĩmeraga maũndũ marĩa ingĩhota na marĩa itekũhota makandeithia. So nao nĩ mathire makĩadapt ũguo. Rĩu ona thaa ici rĩu tiga rĩu njũkire ũguo ta rĩu ũguo ndoka gũkũ maririkane kumbe ndonaga no rĩu ndĩ na kũu matiririkanaga. Okay. He tucoke bado thutha hanini. Hani wekĩte kosi na before thiĩ cukuru warĩkia kosi nĩ wacoka cukuru. Kosi ĩno rĩ nĩ ũkwenderea kana nĩ wariganĩirwo na ũhoro ũcio ũkĩũrĩra rĩu ũgiuga kaba mathomo? Rĩu niĩ rĩ ndarĩkia cukuru rĩ ũmenye kothi ndiĩkaga nĩ kwenda hau menye. So ndekaga kothi tondũ ndirĩ na choice. No kothi ĩno wekaga tondũ ndũrona ithuĩ ndwabundithĩtio bado ina nĩ ũndũ wa tondũ ndũrona. No rĩu ndĩarĩ choice yakwa onokorwo ndirona ndĩarĩ choice. My priority yarĩ korwo no hote gũthiĩ cukuru. So ndeka kothi no ti kwenda nĩ kĩũndũ gĩoka na rĩu no kĩega ngĩgĩka. No rĩu rĩrĩa ndonire nabathi ya gũcoka cukuru niĩ kothi ngĩiga thĩ
riu ndiratindika ndina mathomo kuma hindi iyo ngina riu ndirakirikia last year. Okay. Before to the break iri ngwendaga waririe mwiroreri witu tondu tureta guthie break na kana umwaririe twacoka uyu urona ta gutangihoteteka tondu wae watwira waingirire wina 17 years 17 years na ni waturaga hoyaga Ngai na wihokete Ngai ukona ni ugacoka cukuru kana ndwehokete Ngai? Ni ndehokete Ngai ndina rukando ruraihu ndio arakarira uguthi nero ndugituhe reke twire hanini twatige ndagika nini tuthie break no twacoka ni ugutuhe rugano ruu ndirenda nigetha uhe mwiroreri witu hinya uyu urona ta gutangihoteteka tondu kwi andu makinya handu makonanga gutingihoteteka no Ngai ni ahotaga we ati niwe guingirire cukuru na Ngai ucio wahotire ona mau mangi no ekete no ahote riu ndona ndagika cito cia kwiguthira kuguo ngoreka tuthie break twacoka break after break ri uke waririe mwiroreri uyu urona gutirahoteteka we wacoka primary school class 1 wena 17 years na no wihokete Ngai nginya umuthi uyu na ninjue kuna maundu maingi urategemea nturaritie thutha wa hema ukiga uria wetereire Ngai agwikire twacoka ni ukuhe mwiroreri witu mwihoko umwire eterere Ngai mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ndugathie ri mitambo twathie break tukunde tumai nigetha tucoke Patrick endere na rugano rwake atwira ni ruraihu muno na ithui twi haha nigetha turuthikiririe kuguo na ruraihu atia we ndukanoge na ni ndikunoga nigetha tuigue rugano rwake nawe ororwo ni hinya menya ni kuri Ngai matuini Ngai wikaga maundu maria matangihoteteka ni mundu kuguo ndugathie ri mitambo tuonane ikereka ria keri. Thank you so much. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atugatiri a Theophilus Church tunagikeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githire na atungatiri aria mamuteithagiriria muri anyite ugeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niye mwene na niye gutwarana nawe na niye ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia ndamathia na andu ake, thakame ria toragia saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matuini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwa-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari.
onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno. Ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, ngakena mũno nĩ kũnyitanĩra nawe o rĩngĩ ikereka rĩa kerĩ, na ndirenda kwaria mũno, ndirenda thiĩ direct he mũgeni wakwa nĩgetha atwĩre ũrĩa ngũmũrĩtie. Karibu sana Patrick. Nĩ wega. Arĩria mwiroreri wakwa ũmwĩre kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie. Okay. Mwiroreri witũ, mũthenya ũmũthĩ no nyende gũkwarĩria we ũrĩa twĩrorera. Ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na ekaga ũndũ o wothe kwa wega. Nĩguo. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa muma na thutha, na we wĩta mũndũ no wone ta Ngai akũriganĩirwo, no Ngai ndariganagĩrwo nĩ ũrĩa eyũmbĩire, tondũ augaga gwake gũtirĩ dustbin ona ya gũikia mahoya. Koguo we ũrĩtwo nĩ hinya, wĩhe hinya, ambĩrĩria rĩngĩ na weterere Ngai, tondũ nĩekaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ. Amen. Thank you for that. On that mode, nĩ wakinyĩte handũ kona ta gũtakahoteteka ũhoro waku wa gũcoka cukuru? Of course, ndakinyĩte hau, tondũ nĩngwendire aciari akwa matikarĩte wega. Nĩguo. Ona ũmũthĩ ũyũ matikarĩte wega. Kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Tondũ my father nĩ mũrĩu kupindukia. Koguo rĩu ona ũhoro wa ciana rĩ, ndoĩ rĩu ndacugurikaga. So rĩu nona ũrĩa ngĩkũhe mwĩhoko nĩ baba wanyu, na rĩu ona ndaremenya nĩ kũnyua na ũgakora nake my mother bado ena thĩna ũyũ wa maitho. No ti kũrwara, mũnini agũthĩrwo cukuru, o ũrĩa ciana cithakaga. Rĩu magĩcunania rĩ atĩ ũrĩa ũhutagia mũndũ ũkora rĩ, agĩkĩhutia ũrĩa ũngĩ na ndagĩteng'era. So agĩthiĩ kwĩhũgũra akĩrore kana no ateng'eretio rĩ, agĩkorana na ihiga. Koguo ritho rĩake rĩmwe kumana na hau rĩgĩthiĩ rĩgĩkwo operation, nake rĩake rĩkĩũra o rĩu rĩmwe, agĩgĩtigĩrwo rĩmwe. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ona akĩonaga ona rĩmwe. Mũnini? Arĩ mũnini onake arĩ o cukuru. Koguo your mom ona agĩgũciara ona agĩkũrera arĩ ona ritho rĩmwe? Rĩa right kana rĩa left? Rĩu ona ndirĩ ndamũri nĩ rĩrĩkũ, tondũ rĩu nĩ ngwendie ũrĩa ũĩ challenge-inĩ ĩyo rĩ, ndũngĩtinda ũkĩhoji mũno mũndũ, tondũ rĩu nĩ ũrona mũrĩ o the same. Koguo rĩake onaga na rĩmwe? Rĩu onake onaga na rĩmwe, na bado rĩtirĩkoragwo strong mũno, tondũ onake bado nĩ astruggle-aga mũno gwĩka maũndũ make.
Wa nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Rĩu hakĩrĩa ngũkũrĩtie nĩgetha sorry nĩ ndoretwo nĩ mwĩhoko nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau ndagĩkwerethera tondũ nona rĩu othe mena challenge ti wĩra marĩ nĩ wĩra wa kũrĩmia ibarũa rĩngĩ nĩ ciagire so ngĩona rĩu haha hatirĩ mwĩhoko tondũ menye cukuru cia andũ arĩa matarona ti ta ici rĩu tugaga atĩ kwĩna free education icio no nginya ũrĩhe nĩguo na rĩu nona matikĩrĩ na ũndũ koguo rĩu cukuru rĩ ngĩkĩona hau hatirĩ na mwĩhoko. Koguo nĩ wakinyĩte mũico? Ndakinyĩte mũico. Ũkona rĩu niĩ cukuru reke rĩu njĩke koci reke njikare maica makwa no Ngai agĩũka. Ngai wa ihinda rĩngĩ tondũ ndamũhoyaga na niĩ ndahonokire ndĩ kamwana kanini so ndamũhoyaga mũno tondũ ona nĩguo tũke Nairobi rĩ ngwĩciria no ihoya rĩmwe rĩakwa rĩacokirie. Nĩrĩo? Wahoyaga atĩa? Niĩ twĩ kũu gĩcagi rĩu kũu Sagaitimũ nĩ kũndũ ndwaigua nawe ndũkũĩ kũu irĩma-inĩ na kũu thĩiniĩ mũtitũ kũndũ ingĩgũtwara thaa ici ndiĩ kana no tũkinye. So no gũtirĩ nyamũ? Kwĩna andũ no riga tũtikũrĩo nĩ nyamũ? Kũretwo Sagaitimũ? Sagaitimũ. Koguo nĩ kũndũ thĩiniĩ? Kũndũ kwĩ irĩma nyingĩ mũno. So twĩ kũu rĩ niĩ tondũ ndagĩceragĩra my aunt rĩu ndĩratwarwo thibitarĩ ngoka rĩngĩ gũkũ Nairobi ngona maica marĩa maraikara so nderaga Ngai kauta mũthenya ũmwe ũtangĩgatũhe kanyũmba ona ithuĩ tũthambagie tu. So ihoya rĩu nĩ rĩacokirio tondũ mbara ĩyo yekĩkire 2007 2008 nĩyo yatũmire tume kũu tũke Nairobi tũgereire he my aunt wĩtagwo Lydia Wairimu onokorwo Ngai nĩ akĩmwĩtire. Arohurũka ũhoro. So nĩ atuoire agĩũka agĩtũkomborera handũ agĩtũnyita ta andũ ake na rĩu ũguo nĩguo tuokire na tũgĩcetwo Nairobi na tũkĩgĩa kanyũmba ga gũthambia onokorwo nĩ ga gũkombora Ngai agĩcokia ihoya rĩakwa. Ngai agĩcokia ihoya nĩma nĩ aiguaga. Hĩndĩ ĩyo post no ũtwĩre hanini ũhoro wa mbara ĩyo what happened kana how it affected you? Rĩu ũguo kwarwagwo rĩ my auntie arĩ na worries tondũ nona sister yake na ciana ithatũ ciĩna thĩna wa maitho nena ingĩ ciana mũgwanja na your mom rĩu hau ha ciana ithatũ ciĩna thĩna wa maitho na amba wendere nĩtũgũcoka ho. Rĩu nĩ my mom na rĩu mũthuri wake nona nĩ mũrĩu koguo na hĩndĩ ĩyo no anyuaga koguo no uge nĩ addiction koguo na ti kwenda gwake nĩ addiction. Rĩu nona ona hĩndĩ ĩyo nĩ magĩikaranagia no rĩu ona matigĩikaranagia. No Nairobi? Arĩ o gũkũ Nairobi no rĩu tũtigĩikaraga nake. So my aunt arĩ na worries sister yake gũkopa atĩa na mbara ĩyo na ciana ici ciothe akĩona choice no amuoire na tondũ mathĩna marĩa tũrakĩgeragĩra na kũu rĩ nĩ akĩmoĩ so akĩona nĩ wega amũrehe gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa ũgitĩri rĩngĩ nginya wa ciana ciake. Rĩu ũguo nĩguo ithuĩ twagĩkinyire Nairobi. Ũguo inyuĩ mwekorire Nairobi mbara ĩkĩrwo na kũu mwekora Nairobi. He ũndũ watũhutĩria watwĩra atĩ your sister yake ena ciana ithatũ ciĩna thĩna wa maitho. That sister yake nĩ your mom. Ndĩrenda ũtwĩre na nĩ watwĩra your mom nĩ arĩ thĩna wa maitho koguo onaga na ritho rĩmwe. Haya na mwĩ ciana mũgwanja ta tũhe rũgano rwa ciana cianyu. O toguo ngugĩte ciana mũgwanja ndĩ wa mbere. Wĩ mwanake? Rĩu na tũciarĩtwo twĩ anake othe hatirĩ mũirĩtu. Serious? Aya mwĩ anake mũgwanja? Mũrĩ arathime? So ndirĩ ndaigua anake acio othe kũndũ mũgwanja. You are blessed. So he ciana icio mũgwanja niĩ ndĩ wa mbere nona thĩna wa maitho nĩ wa ngora. Aciari akwa matinagĩciria atĩrĩrĩ rĩngĩ twagĩa ngĩ nĩ makagĩa na the same problem. So magĩkĩgĩa wa kerĩ wa gatatũ na wa kana acio magĩkorwo sawa makĩona
maũndũ no mega makĩgĩa wa gatano agĩkĩgĩa na thĩna ũcio no agĩkorwo rĩu wake ti mũnene nake agĩgĩtwarwo agĩkĩrorwo tene rĩu ũyũ nĩ kũrorwo wega tondũ wa mbere nĩ ora na nona nĩ ikaranga agĩkamenyerwo ũrĩa gwĩkwo so wa gatano nĩ acekwo wega make matiakĩondire agĩgĩkorwo low vision low vision kuo nĩ kuo ndangĩona hanene no nĩ arona wa gatano rĩu wa gatano nĩ akorwo low vision bado matinera atĩrĩrĩ tũngĩgĩa ũngĩ rĩ no agĩe na thĩna ũyũ aca reke tũkĩgĩa ũngĩ ngwĩciria nĩ kairĩtu methaga na niĩ ngwĩciria tawe tũreciria the same one so wa gatandatũ agĩgĩciarwo agĩkorwo bado na the same problem ya maitho rĩu nake aragĩthiĩ cukuru ũguo agĩgĩthoma we akinya grade 4 make namo rĩ rĩu nĩ 2016 nake make makĩũra nĩ mora aciari nĩ acio rĩu ona matirĩ hamwe nĩ ikara mũciĩ tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ Ngai nĩ mwega atũmĩraga arĩa hiũ iria ndu icio nĩcio atũmagĩra metagwo Ngai nĩ ngĩona brother akwa nĩ ora maitho nake nĩ ikara mũciĩ ngĩona ndingĩtĩkĩra na ndĩ cukuru ya andũ arĩa matarona niĩ ndathirio kwa mwarimũ ũrĩa head teacher ngĩmwĩra niĩ ona mũciĩ rĩ twĩna mwana hana na ndarĩ na mũndũ ũngĩmũteithia rĩu arĩ o mũciĩ aiya Ngai agĩtema njĩra hau akĩhũra thimũ mũciĩ akiuga nĩ arĩrehwo akĩrehwo cukuru akĩonwo na ũguo nĩguo nake Ngai amũhingũrĩire njĩra agĩgĩcoka cukuru rĩu hĩndĩ nĩ cukuru kũ ndio rĩu nĩ ndathoma kũrĩa ngũkwĩrĩte Gĩthumo nĩ ndambire ngĩka transfer tondũ nĩ kũnene na ngĩona rĩu kaba tondũ nĩ twamenya rĩu maũndũ ma andũ matarona rĩu niĩ nĩ menyire cukuru nyingĩ wĩna ka knowledge rĩu ngĩra ũcio wandehagĩra kwĩna cukuru gũkũ hakuhĩ ĩtagwo atĩa ĩtagwo DB ĩmanicĩte tũmĩoya ũguo rĩu niĩ tũkĩmĩte DB ĩtagwo DB yani ndoi cukuru ĩmanicĩte ndioĩ niĩ tondũ ndakĩmĩkwo ndioĩ ĩgĩtwo ũguo ndiendire kũmenya DB ĩmanicĩte atĩa tondũ nĩ bata wakwa rĩ bata wakwa warĩ gĩthomo bata waku ti rĩtwa nĩ gĩthomo ai Patrick so ndiatindanĩrĩire ĩtagwo DB ĩgũkũ ĩtagwo atĩa county ya Machakos Kangundo road Kangundo sub county ya Machakos kuu nĩkuo your brother arĩ nĩ arĩkirie kana arĩkuo kuo Ngai nĩwe ahũthĩrire your brother agĩthoma akĩhinga kĩmũria kĩmaanishaga atĩa onake ndagagĩtuĩke onake ndoĩ mũtigakĩka mũtĩrĩtwo mwarimũ ũcio head teacher no mũririkana rĩtagwo etagwo Bernard Kivuva Bernard Kivuva Mungu akubariki sana ulikubali venye kijana alikuelezea na uchukua brother yake Ngai ndagaga njĩra ona kũngĩthiĩte Ngai ndagaga njĩra Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ akoragwo hĩndĩ ciothe na njĩra ya riumĩrĩro ona kuoneka ta kũritũhire atĩa Ngai arehaga njĩra ya riumĩrĩro na ngakenera Ngai nĩ your brother akiona cukuru DB nĩ tũgũtuĩrĩria kũrĩ na watu wa DB mtusamehe hatujui jina lakini tutajua tutaulizia so ni aingĩra cukuru hĩndĩ wa ngora ndĩ kũu anga ndarĩ class 7 kana 8 koguo niĩ ngĩgĩka na ngĩmũtiga kũu nginya ũmũthĩ no kwa kĩrĩ so ni ũcio nĩ ateithĩka ũguo na twagĩtigia rĩu mwanake wa mũico ũcio agĩgĩciarwo na gĩkorwo maũndũ make ti moru akĩrĩ sawa ndarĩ na thĩna wa maitho koguo mũrĩ atatũ rĩu tũrĩ atatũ arĩa mena thĩna wa maitho na erĩ nĩo na plus ya mam your
yo sixth born niwe tungiuga ni morite biũ ni total blind ni total blind na first born ni total blind na no uyu third born ni okay ni seventh born na seventh sawa fifth ni na low vision etagwo atia John Karanja niwe mwena ake okay John Karanja niwe uraguteithiriria ona ena low vision okay ni korathimo ni Ngai gutiri undu atoe so it has been a challenging tondu riu nona mwi andu atatu nyumba na ni ana koguo riu ugakora ona murio kuu ri no muraguthana mitwe tondu riu nona ni muthire mwakora mutirona ni muguthanire mitwe tondu ona nyumba iria muraikara ni kanyumba kanini no ni ko exaggerate kana ni mane muguthana ni serious ti undu wa ko exaggerate no ni kinyita ratheka ni undu riu ni menyerete undu ucio ti ni normal life wato ria ni uraria weka undu tari kega okay it's good by the way kuoya undu uri okay kuguru ni mukora na mukamenya ni we ndirona no mutiramenya mundu hau one tondu nyumba ni nini tugakigutana no tugagithie na mbere na life Patrick mwere wakwa mwere kiatheke tondu nie Patrick ni akonina na mitheko eke itutheke kuria gutiri tathekagwo mugakiringana na tugagithie na mbere na tuka understand each other tondu riu ni situation okay na Ngai ni hari garura okay na kwe maundu maingi andu maragia kana andu maiguaga andu makorwo ina situation kana andu makorwo ta situation iyo muri ugakora he andu maragia kana undu uri wario ugagutura muno kiugo giatumire ngoro yaku igwe yoro na hinya no ririkane kiugo kianario ni mundu kana ukaigwa mundu akiuga ni kidake jigwaga gikindura ni rira ndathi na bara ukaigwa andu merana ucio ndarona ni jigwaga ruo ndamenya ni ndonaga no ngikora ndirona okay no riu ndikimacokagiria tondu no andu no aria maragia tu marie na matikio situation yaumire ko ndurege mundu eciragia ni kiundu wekire no ndaramenya koguo magakiaria no riu tugimatigagira Ngai no undu ucio ni utumaga mundu aturwo muno kwa sawaririkana ni wonaga okay koguo mundu ona okorwo ni arona ndurona ri atige kuga ione kana igio tari hau one no riu na riu ona ndarakurugamia akurie riu ora uhetukite ni waraigwa ucio ndarona riu angikurugamia rikwire we tondu ndurona ri nikigia thire na mbere tondu riu nona uga ndurona ndanaguteithia ndanaka wone no yani nitago gukenjerio we situation nini iyo okay kugo ndose ni guturaga muno he mundu ri wako he maybe encouraging word kana kiugo gige guteithia ni kiugo kiriko since ndakorirwo ni kindu kiria kiniheaga hinya kana encouraging ya guthie na mbere ni no kwendwo yani kiugo ni yani we smart we sawa nduri na thina undu ucio no tumaga ngaigwa ndi mundu na ndire na thina na ni madre na thina mundu ona angikorora uguo ona ni riria nguonire uguo na hiyo baratha ona ni ngurigaga huizu serious yani urite tu we kuria no ni yake yao nini ni warire wega mareke ngwire ni urite wera mwere reke ndire ona mwiroreri ni tokoro ona uguo njikirite no wendorere wicirie mwanake ucio aumite gwa itonga ni ona makaite namo ona uria aigana ucio ariaga ukiria muno no reke ngwire njira ninge kwira tari ungiuma mucio na saidi nanywa niki ndongitikia so gwito ni njwe meal ni hwaini so gwo ni hana ni favor ni favor ya Ngai na tikuhenania tondu gwirire mamu witu ndarona matikaraga na baba witu na wira uria arutaga ni wa kuhurira andu nguo
Ingĩkwĩra wiki ĩyo yathira ndathiĩte wĩra handũ ndũngĩtĩkia ti heho gũtirĩ andũ a kũmwĩtĩra wĩra tondũ nona andũ arĩa maramwĩtĩra nĩ maramũcagũra tondũ nona ena disability koguo ti andũ aingĩ marahota kũmũhe wĩra ũcio koguo ithuĩ nĩ favor niĩ ngiuga nĩ favor ũnjĩrie mũikaragĩra mwena wa Satellite mwena wa Satellite nigetha andũ acio area yanyu rĩ to kuu nĩ nyitaga mũno rĩ onao makũmenye tuikaraga Satellite mwena wa Mũtego kũrĩa gwĩtagwo Gabithia state ĩtagwo Mũtego Mũtego Gabithia andũ aku nĩ njũĩ ingĩ nĩ makũĩ nĩ manjũĩ nĩkĩo ngwendete na rũgano rũraihu na nĩ ũgũtũhe tondũ kũu nĩ thiangaga kanitha tofauti tondũ niĩ nĩ hetwo kĩheo gĩa kũina ndĩ mũini koguo nĩ njerangaga kanitha-inĩ ngakĩmainĩra ngamahũrĩra keyboard so aingĩ nĩ manjũĩ nĩ ũhũraga keyboard aya atĩa aingĩ nayo no hũre tondũ ningĩ kĩhũraga na ndira doubt ndirĩ ndamenya ina ndona he handũ nderĩtwo sawa ndikũria kĩũria kĩu okorwo nĩ ũhũraga keyboard reke ngwerethere hanini njerethera nĩ ũndũ wa mwĩroreri kwĩna andũ aingĩ matarona na nĩ mahotaga kũhũra tondũ rĩu for example niĩ ndĩ mũini na nĩ ũkoraga wĩna maũndũ marakũgia tondũ rĩngĩ ona wathiĩ kanitha-inĩ rĩ ũcio ndarahota kũhũra ũrĩa ũrenda so ũgakorwo na interest ya kũmenya so ndĩ kũrĩa Machakos rĩ ndacemania na my friend etagwo Darius nĩ yandeithĩrĩirie nginya ngĩmenya although ndingĩhũra kila kĩndũ no kanitha-inĩ nĩ hũraga iria ingĩhota ti kila kĩndũ no iria ũngĩhota nĩ ũndũ wa setting tondũ rĩu ingĩneo keyboard tarĩ nda interact nayo setting nĩ kũndehera thĩna ndũkũhota gwĩcetera no ingĩkorwo na mũndũ hau ũranicetera no ingũhũra one koguo settings nĩyo important but waceterwo we you are ready to go na mamu wanyu nĩ arĩa sick we nake nĩekirwo operation nĩ ekirwo operation no ngwĩciria ndĩathire through tondũ ndagĩcokire normal rĩu nĩ ta gũthũka rĩu biũ tondũ nĩguo rĩorire biũ ona rĩaku rĩa mbere rĩekwo operation nĩguo rĩorire biũ nĩ wona akorwo maybe ndwekirwo operation rĩngĩ niĩ ngwĩciria akorwo ndiekirwo rĩngĩ matingĩorire tondũ rĩu nona maitho nĩ brothers kana sisters rĩmwe rĩa korwo na thĩna ona rĩu rĩngĩ rĩna thĩna rĩa mbere rĩora rĩa kerĩ rĩgakorwo rĩna thĩna na your brother ũyũ ũtarona rĩ ũyũ maitho make merĩ nĩ short oiga nĩ low vision nĩ merĩ kana nĩ rĩmwe ngwĩciria make merĩ nĩ short make merĩ me sawa make merĩ me sawa na rĩu rĩ no nĩ ahotaga gwĩka maũndũ marĩa mothe mekagwo ta thimũ nĩ ekũhota gũtũmĩra no rĩu ndangĩmĩiga haraihu nĩgũkuhĩrĩria biũ na rĩu rĩ ũtheri ũcio ndũkũmũ affect maitho ngwĩciria nĩ kũnyihanyihagia o ũrĩa ngũkwĩrĩte tũtihonjanaga mũno mũtiĩkaga interview tondũ rĩu rĩ mũrĩ o thĩna-inĩ ũmwe rĩu tũgagĩkorwo ta twĩ comfort zone mwako mwĩ comfort zone niĩ ũtũire wĩna rũgano rũraihu na mathaa maitũ nĩ gũthiĩ marathira nĩ ũrenda tũkorwo na ĩtagwo atĩa volume 2 part 2 part 2 akorwo no tũhote nĩ sawa tondũ noigua ndakũhũthĩri ndĩ na wĩini maũndũ ta mau so no ngene kwĩna maũndũ maingĩ ũterĩte mwĩroreri maũndũ maingĩ ũngĩendire mwĩroreri amenye ũngĩenda mwĩroreri amenye mwĩroreri witũ Patrick ena rũgano rũnene kana rũgano rwega na nĩ manĩnjua nawe nĩ ũra enjoy nĩ ũraigua ũkĩgĩa na hinya kana ũka enjoy kwĩrorera rũgano rwake agĩtũtarĩria mũtũrĩre wake kana mũtũrĩre ũrĩa maikaraga na nĩkĩo tũrehaga
ageni na nigetha matuhe rugano nigetha we ona ngithii gwicokia ri ukamba gucokeria Ngai ngatho ukamenya ati tiga gwicokia cokia ngatho in all situation angikorwo Patrick ena hinya nginya guku encourage ri we wiu urorwo ni hinya koguo ni tugukorwo na part 2 ya rugano rwa Patrick nigetha atwire weria arenda gutwira ndingenda kutinia rugano rwake koguo after haha rugano rwa Patrick part 2 ndukarege kwirorera na mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV nguririkanie ati twi live mwena wa YouTube Bishop John Githire o like o share no subscribe twi live mwena wa Facebook Theophilus TV /church twi live mwena wa TikTok Murata wa Ngai TV na bado Facebook Murata wa Ngai TV icio ciothe tukoragwo live kuri na namba cirathi on your screen no wandike SMS no wandike WhatsApp ona bado no aranirie na our manager na nigetha uigue we urenda kumenya undu wothe ukonie Murata wa Ngai TV urenda kiuria kana urenda kuonjorithia kana urenda kumenya kuria tukoragwo urenda kuuria o giothe hore thimu yo ona Patrick ne thimu arahorire itigo Mr Patrick na turahota kunyitanira nake na ngacokeria Ngai ngatho ni undu woguo thengio ni gukorwo wi part ya Murata wa Ngai family ni tukwendete muno na niki tukurehagira the best ngenda gucokia ngatho kuri o Murata wa Ngai TV Theophilus TV fraternity ni thengio ni tondu wa unyitaniri wanyu mwega ngacokia ngatho kuri wa director Bishop John Githire thengio ni kurugama na ithwe na ni wega ni kwenda kiria twendete ngacokia ngatho kwa my producer na ngacokia ngatho kuri inyu eroreri inyuothe a YouTube muriga ndirigite kumugeithia ni ngumugeithia eyo enge part 2 nitawasalimia huko nyote. Mubarikiwe sana na Mungu. Till next time. God loves you. Thank you. Theophilus TV Murata wa Ngai. Swarikia kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe moira wa ma akire kwa mutwe riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingure kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure irabu-ini gutakire kuhingure Mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira wa atomo
oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi niciathika ni ithui cigutue na igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono niciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.